tukagiona etagwo intermittent dieting, intermittent fasting. Yes. Ugakiona maundu maingi kuri mundu rauga ndekuria na ugakora hihi oire online ndaramenya uria reka ngona andu amwe makiuga ndirawaka ngona ingi kiuga ndirawaka no twende kumenya atiriri what is fasting. Fasting ni kuga atiriri fasting no urege kuria biu ututhie chakahora urege kuria pio gicakahora but fasting iria njega ri ni kuria na mathaa kuria na mathaa ati no waria umuthi rucini thaa 2 ri ukaria o rucio yes ni ukaria ukahuna na fasting wega wayo ri you can take anything no ria kindu gigiothe na kwoguo no fast na wage ku lose weight tondu uraria kindu giothe. Fasting ndukoragwo kirorerwo ukuria ki ukuria kiria giothe ukuria no ukuria na mathaa ati waria muthi thaa 2 ukaria rucio the same time though in between ni utreta intermittent. Yes, though in between ri no nyuage mai na no unyue cai no ti cai uyu wa kawaida herbal tea tondu ni teithagia kunina appetite right. Kwoguo intermittent ri ona mundu akimianjiriria ri no nginyagia wambe ukorwo waritie na ndagitari waku nigetha wimenye tondu ndingikwo ni andu othe right. Yes, niki ndungika no ukorwo wina nda ndungika kindu ta kiu kuri andu mena cukari na nona magirirwo ni guikara makiria kanyamu kanini matingihota gwika kwoguo ni gukuringana na how able you are nigetha umike otherwise ndikagwo ni mundu wothe. Are there so many types kana ikoragwo ihana-ine undu umwe? Ndihana-ine tondu riu ri ni kurora mathaa no kuria no urie kindu gigiothe no ni different na diet tondu diet ndakuheri ni ngukwira ndukarie giki na ndukarie giki no rore portion ya irio kuria ngaiga oko wi diet-ini ri ukuria no urie tuge ino ni thani nuthu ya thani ino ikorwo ni vegetables na nuthu nuthu ino ingi ya tigara ri gakuota gakorwo no urie protein na ko gaka kangi urie carbohydrate tondu mundu no athime mundu no athime irio ciake na ngudi. Kwi mundu njiraga ingithima ati irio na ngudi ni ngukihota kuona toro kwoguo no nginyagia turore calories iria turaria iria ciraingira mwiri cigakorwo ciratwarana ni ndirakena haya ati ni nguhota kuona toro ni ukuhota kuona toro nduri waigua mundu agikwira ka mucere ni irio tuku na ati ni ta mai maundu macio mothe me hakiri-ini tondu tariu mundu calories irio iria citurehagira thina ni calories kwoguo iria energy giving food kwoguo ri urari irio cigana atia cia gukuhe hinya mwiri no rahuthira ni irio cigana atia ni energy igana iraima kwoguo iria ciraingira ciagirirwo ni gukorwo ciganaine na iria ciraima ati mwiri gutiri kindu gigutigara igwo ta maguta tondu riu wona waria muno ri kiria mwiri uhuthagira o kindu kinini kuringana na wira waku kwoguo kiria gigutigara gistoragwo like fat deposit na nikio wonaga andu mena nda ciragwa ni undu wa kuria kindu gitarahuthirwo ni mwiri kwoguo maguta maya makoragwo kiria ya store ni mwiri niguo as in kiria kiraingira mwiri ri gikorwo ni kiria kiraingira mwiri na kiria kiraima thiini wa mwiri ni undu wa energy iria urahuthira ri ciagirirwo ni kuraima no angikorwo wira waku ni guikara thi ucoke wangeci ni hau tutikenanagira ukaria kaveso gaka ni gathaka muno ukaria irio ukaria ngima igana no ria ngima yumbago ukaria ngima igana uguo ugacoka uke wikare thi honestly ka energy kari urahuthira ni kanini muguo ni kwiyuraga ureyura kwoguo ino ingi gutigwo eki fat deposit kana maguta maria mararehera mwiri thina. Haya, intermittent fasting ikagwo ni andu othe kana ikuringana na wira uria urutaga? Gukuringana no ndaiga ndingikwo ni andu othe ni twamba twefutia andu a cukari na twefutia andu aria othe mena mirimo na mutumia wothe muritu no kana mundu urongithia ndirori atiriri mundu kwina mundu wa mujengo kwina mundu wa ofici kwina mundu uraruta wira wa kuhura nguo kana areguguma wira kuringanaga na riri ungimenya wira waku uri ohana ri waikara thi kuria ri urie uhune no igwa
intermittent ndiri na githimo kia irio na kiria uraria na kiria uraria kwoguo kiria ukuria ri kiringane na wira uria uraruta ndurathimirwo it's very different na diet aikorwo urathie mujengo urie ngima kiroko nyingi piu yes wa gutinda ukiruta wira no riu energy yo kiria kiu ni gia cino kiahuthika kwoguo kuri andu malosagi weight na intermittent na kuri andu matateaga onaki kuri andu matateaga onaki yes onaki nikio riu tukoragwo ho nigetha tugateithiriria mundu kuringana na wira wa na wira wake kwoguo riu ingiuka gwaku ni undeithagiriria intermittent yakwa ikuhana atia kuringana na scope ya wira wako yes intermittent no ndumwe na kiria na dieting diet ri ungiuka gwakwa nguhe diet ri kwi maundu ngukurimit tondu no ngwire ndukaria any calories ndukaria any energy giving food nigetha mwiri ukorwo gi consume kiria wiigiire kihuthike ta energy oko ne diet ri wina limitation irio kuria na irio utekuria so it's totally different tondu riu diet ri gwikiria ukuria gwikiria utekuria no intermittent you can take anything you take anything yes does it have to be 12 hours akana ni kuria kwi mundu ngithie 8 hours kwi mundu ngithie 16 hours depending on what riu no rio kwibangira tondu ta riu no githie toro ri urari irio ciake na wathi gukoma ni energy ri kurahuthira so it's the best thing ya kumeka ri ni ukameka kiroko ukaria kiroko energy ugatinda ukimihurithira muthenya mugima hwaine wathie no gukoma no ukinywe no unywe mai na no unywe kihabotiz tondu ni cigutuma ona wage appetite kwoguo the essence ya intermittent niko look for time for digestion yes ona kwa mundu ona ni njega ona diet ni njega ona intermittent ni njega tondu riu nona ni ukuhe mwiri ithaa riako nona tuikaraga tukirumaga kwoguo ni ukuhe mwiri ihinda ria kuhuruka utige kuria kiria gitagirire no hote gukorwo kiruta kiria gitagirire how effective is it na ukwambia kuona results for how long after how long ndakwira andu matihananaga ni kuringanaga na wira wa mundu ukinjira kahora nduri hindi utaigua ngirauga results ri dependaga na wira wa mundu kwi mundu tangite onaga kuota ona anything but still ni ku make skin yaku glomo kuria dependaga na wira toiga atiriri mundu wa mjengo ri ni aria gikima kinene kana ni aria any energy giving food kinene kiroko kwoguo akaria muthenya muthenya uyu ungi kwoguo umuthi ni aria umuthi ni aria kiroko ni aria irio nyingi no ranji ndanaria akaria muthenya uyu ungi but in between ri fasting ya madwagirirwo ni kuria ndwagirirwo ginya ni kunywa ginya mai fasting ya ni uria rita rimwe ino ingi utinde wi dry no weke dry fasting kana dry ndungiria kindu kingi ndirona kwina table hariririo hihi ni Professor J atwikirire haria nigetha ukorwo gituthathaurira no ukorwo gituthathaurira riu ino ri ni day 1 ri tuge no waria vegetables na fruits kuma kindu no urie thaa 10 ginya thaa 2 kwoguo nona kuma thaa 6 ginya thaa 10 ndurite kindu na thaa na hwai no toguo ngugite uraria kindu kimwe ugaikara mathaa maingi kwoguo thaa 4 thaa 10 sorry yes urie vegetables na matunda yes urie uhune ginya uikare ginya thaa 2 uikare ginya kuma thaa 10 ginya thaa 2 no urie in between mathaa macio yes urie tigo ikara ni urie the last meal ni thaa 10 the last meal ukuria ri ni thaa 10 then kuma thaa 2 ri no na ndukuria kindu haya second day ino it's a Mediterranean diet tondu raria vegetables na fruits or vegetables to the na fruits tutigugikua nyama kuhota kwi hakiri-ini
Fata ndarĩ ihenagio ũrĩa hakiri ciaku cikũ register ũguo nĩguo mwĩrĩ waku ũgũikara tondũ ndũrathimirwo ĩno nĩ ũrathimirwo amount of vegetables and fruits irio kũrĩa these are dry fast ĩno nĩ dry ĩno nĩ dry ĩno nĩ dry na ti njũru mũndũ no ahote it's the willpower mũndũ no ahote mũndũ no ũrarĩa ũkahũna ndũrathimirwo ũrarĩa ũkahũna atĩretwo the warrior diet tondũ no nginyagia ũkorwo wĩna wendo ũcio no nginyagia ũkorwo wĩna wendo ũcio haya rĩu reke njũrie atĩrĩrĩ ĩno matharũ maya tũkũrĩa ta thungura nginya for how long nĩ wega kwaria wega ũtige kuga ta mbũkũ tondũ njĩtĩkĩtie vegetables kana greens ciothe cingĩthondekwo wega rĩ ũcithondeke cituĩke ya mĩrĩ ona yo kĩrĩa nĩ ũkũigua nĩ ũra enjoy meal ĩyo niĩ nyendaga nyama no rĩu rĩ ndinaiga tu ndũkarĩe nyama meal ĩno rĩ ndũngĩtũra ũrĩaga mboga koguo no tuge atĩrĩrĩ ũmũthĩ no ũrĩe ũmũthĩ day one rĩ no ũrĩe mboga day one no ũrĩe vegetables only day one ũrĩe fruits only the whole day no ikare ũkĩnyuaga maĩ day 2 no ũrĩe vegetables only the whole day na wikare ũkĩnyuaga maĩ day 3 rĩ no ũrĩe vegetables no ũrĩe fruits day 4 no ũrĩe protein no ũrĩe protein day 4 no ũrĩe protein day 4 no ũrĩe kanyama na vegetables koguo no ũmĩke thikũ mũgwanja right nyonaga ingĩ ciĩtagwo anga 1410 ndiũĩ ka Professor Jane agũtwethere ĩngĩ nĩgetha ũkorwo ũgĩtũthathaũrĩra no nĩ ngũkorwo ngĩkũ-welcome thĩinĩ wa Facebook itũ kana yakwa Wangĩcua Kariuki no ũkorwo ũgĩtwĩra yaku diet ĩkoragwo ĩhana atĩa na hihi angĩkorwo weka nyamũ ĩno ĩtagwo intermittent fasting wanakorwo ũgĩteithĩka wamĩkaga atĩa tũgĩthiaga na mbere na gũkorwo tũgĩthathaũrĩrwo nĩ ndagĩtarĩ witũ thiĩ harĩa thĩinĩ wa Facebook yakwa Wangĩcua Kariuki ũthiĩ ũnyandĩkĩre atĩrĩrĩ nĩ wateithĩkire na intermittent fasting na wakorirwo meka ehana atia warĩaga thaa cigana nginya thaa cigana na hihi nĩkĩ wa notice no ngĩenda kwĩra mũndũ ũrĩa ũngĩ ũrenda kwambĩrĩria thabarĩ ĩyo ya kwĩhinga kũu gwĩtagwo intermittent atĩa nĩ maũritũ marĩkũ wacemanirie namo warĩaga kĩ nginya thaa cigana na nĩndĩrakĩona hena ĩngĩ haha ndagĩtarĩ no ũkorwo ũgĩtũthathaũrĩra ĩno ĩngĩ ĩretwo 1410 diet ũguo nĩ kuga atĩa nĩ kuga atĩrĩrĩ kuma thaa ikũmi rĩ meal yaku ya mbere ũkũmĩrĩa thaa 4 nĩguo koguo thaa 6 ndũkũrĩa kĩndũ koguo nona ũfastire kuma thaa 10 ndũnarĩa kĩndũ thaa 4 rĩ warĩa waikara thaa 6 ndũnarĩa rĩu ningĩ ũrĩrĩa rĩngĩ thaa 2 kuma thaa 10 yes kuma thaa 10 fast from ndirathiũ ya mbere ũkũrĩa thaa 4 ya mbere ũkũrĩa thaa 4 koguo kuma thaa 10 ndũrĩte kĩndũ thaa 4 cia ũtukũ yes ndũrĩte kĩndũ ũrĩe thaa 4 warĩa thaa 4 yes warĩa thaa 4 rĩ nona thaa 6 ndũkũrĩa ningĩ rũciũ thaa 10 rĩ nĩguo ũkarĩa last meal the last meal haya reke understand nyendaga gũthika hora so ĩno ĩtagwo the 1410 yes 1410 first meal ũkũrĩa thaa 4 cia ũtukũ nĩguo koguo mũthenya wothe ndũrĩ ũrarĩa kĩndũ mũthenya mũgima ndũrĩte kĩndũ ũkĩũrĩa thaa 4 cia ũtukũ yes ũcoke ũrĩe biũ ũcoke ũkarĩa rũciũ yes thaa 10 the last meal rĩ ũkamĩrĩa rũciũ kuma thaa 10 nginya thaa 2 yes koguo hena mathaa kuma thaa 10 nginya thaa 2 no ũrĩe ũcoke wambĩrĩrie fast from thaa 2 cia ũtukũ no wathiĩ gũkoma wathiĩ gũkoma koguo ndũrĩ na energy ũrahũthĩra no rĩu haha thaa 10 no ona rĩrĩ waheo ihinda rĩa kũrĩa the first meal ĩno ya thaa 4 rĩ ũrĩe piũ ũrĩe ũhũne though in between tondũ this is a dry fast koguo ndũranyua kĩndũ ũranyua no nĩ wega kũnyua maĩ in between yes tondũ nona wanyua maĩ rĩ ndũkũhũta the goodness wa meal ĩno rĩ ndĩraheo ndona ũrĩa rĩu ũkugaga ndũrerwo kĩrĩa ũtekũrĩa ndũrerwo ũrarĩa anything wenda kũrĩa thaburia anything eatable no ngĩrĩa mbũri ng'ima that is okay that is okay bata ũrĩe mathaa mau bata ũrĩe thaa icio
no tha ici ingĩ ndũrĩ kĩndũ ũrarĩa 1410 na ngĩkorwo kũrĩ mũndũ ũrerorera hihi no akĩhũre mbica gaka kau agakĩmenya arĩrĩaga thaa inya no mũndũ no etaime no ona we mwenyewe no wĩthondekere program yaku ũkaiga ũkũrĩa rũcinĩ thaa 2 warĩa rũcinĩ thaa 2 ũrĩe biũ ũhũne koguo mũthenya mũgima rĩ no tũmayo gũtinda ũkĩnyua then ũkarĩa o rũcio the same time ũrakĩnyua maĩ ndũkũhũta kwĩ hakiri no kũhũta rĩa mbere itiguo mĩthenya ĩrĩ ya mbere na tondũ wĩna wendo rĩ you'll make it na tarĩ u rĩ na nĩ teithagia ku detoxify diet ĩno rĩ nĩ teithagia kũruta gĩko kĩrĩa kĩ mwĩrĩ tondũ one thing rĩ nĩ ũkũmenya mũndũ wĩna toxins thĩinĩ wa mwĩrĩ nĩ ũkuona gũkũ rungu rwa maitho rĩ ĩno eye bag rĩ ũkuona mũndũ nĩ ekĩte atĩa nĩ nditũhĩre stress nacio nĩ citũmaga mũndũ eke atĩa agĩe na stress nĩ ũndũ wa irio nyingĩ ta icio ũrarĩaga haya mũndũ ona mũndũ rĩu wĩna stress rĩ ku detoxify nĩ gũteithagia ũgatiga kũigua ũnogereire tondũ tau thaa ici andũ matirenda gũcoka wĩra na rũciũ no nginyagia andũ macoke wĩra ũkona na gũkĩra kĩroko ndũrenda gũkĩra you are just there hatirĩ ũndũ ũrenda ũikarĩte thĩ oro ũguo nĩ ũgũthiĩ tondũ no wagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ no ndũraigua mwĩrĩ nĩ ũraigua nĩ ũnogereire ndũrĩ ũndũ ũrenda haya tũgĩkaga kĩrĩa gĩkĩ rĩ mũndũ nĩ wonaga okorwo nĩ ndwara cia moko rĩ nĩ ũkona nĩ nyũmũ ona mũndũ kaigua nĩ aranunga kanua nĩ kũrĩa mũno kwĩ mathĩna maingĩ no kona mũndũ nĩ arahũhita then okorwo nĩ ũthiũ nĩ ũndũ woguo tũrarĩanagia maguta okona mũndũ ena acne njũru mũno kwĩ mũndũ arauga atĩrĩrĩ Kuria Kush arauga atĩrĩrĩ I do intermittent fasting I normally do OMAD and it's very effective to me. At first it was hard but now I'm used to. Irio ciake cia mbere arĩaga 6 ũrĩa watwĩra mũndũ no ethondekere 6 pm nginya o mũthenya ũyũ ũngĩ and I do exercise throughout. Ucio that is okay. Na wamenyera it's very nice. Kuri mũrori atĩrĩrĩ Agnes Karanja kwani umeleta huyu mwingine wa kututoanyisha watu wa vitambi. No nĩ tũmerage ma ũndũ megũteithĩka tondũ tarĩ wona kũmenya wĩna toxins nĩ ũkuona kwĩ mũndũ nginya ũtathiaga kĩoro kwĩ mũndũ ũthiaga kĩoro rĩngĩ rita rĩmwe wiki haya haha ũguo rĩ noguo ndĩrera andũ metĩkĩre manyue maĩ twĩtĩkĩre tũnyue maĩ nĩgetha tũhote kũ flash out tondũ nĩ ũkuona ta mũndũ nĩ ũraiga nĩ ararĩo nĩ mũtwe no kĩrĩa kĩratũma arĩo nĩ mũtwe tondũ ndanyuaga maĩ koguo twĩtĩkĩre tũnyue maĩ na ndaiga maĩ ndinaiga cai then kĩndũ ta indo ta cumbĩ wĩ cama mũno koguo mũndũ akageria kũ regulate cumbĩ ũrĩa ũrarĩa tondũ rĩrĩa it's very yummy no rĩrĩa ũrarĩa cumbĩ mũingĩ rĩ nĩ ũtũmaga mũndũ agĩe na water retention ũkona mũndũ nĩ mũimbu magũrũ nĩ mũimbu moko atĩ wamũnyita ũguo nĩ areka atĩa nĩ arahomboya tũrathiĩ na mbere na kũnyitanĩra na ndagĩtarĩ Nelly Kuria agĩthiĩ na mbere na gũtũthomithia maũndũ ma intermittent na ndĩrakwĩra ũthiĩ thĩinĩ wa page yakwa ndakiona mũndũ gwĩtwo Shika P nĩ tũrathiĩ na mbere na nĩ gũkorwo ngĩthoma ndũmĩrĩri yake ngĩcoka ndĩrona nĩ akoretwo agĩteithĩka mũno na intermittent fasting na tũrakĩona andũ arĩa angĩ marathiĩ na mbere na gũtwĩra tatwĩre atĩrĩrĩ yaku ya gũteithirie atĩa tũgĩcokereria nĩ ngũgũthomera ndũmĩrĩri ya Shika P agĩkorwo agĩkũhe mwĩhoko nake ndagĩtarĩ nĩ agũkorwo agĩtwĩra atĩrĩrĩ ũgũkorwo agĩthurĩra intermittent yaku na njĩra ĩrĩkũ na kũringana na kĩ na ningĩ nĩ agũkorwo agĩtũthathaũrĩra no ũrĩa o miri ĩmwe mũthenya ĩyo ĩngĩ o time iria kwenda kana nĩ hakorwo na thĩna na mathaa ndũgathiĩ haraya nĩ tũracokereria Kameme TV mũthĩgi wa rũrĩrĩ usiende mbali tunarudi sahi Kameme TV. Ihinda rĩa kuoya ikinya wĩgĩre kanyamu wĩige stress thĩ nĩrĩo rĩrĩ ndeto mwaki irĩ haha rĩu no wĩhotanĩre kuma 10,000 nginyagia 300,000 ndagĩka ĩno nĩ ũndũ mũhũthũ mũno ũraingĩra M-Pesa ũgekĩra paybill number 155571 account ũgekĩra Kameme nayo amount nĩ ciringi 50 gũthiĩ nginya 1,000 tumuloto marakwĩra ndũkamaĩrĩrie nĩamu ĩno nĩyo njĩra hũthũ kwĩhotanĩra kuma 10,000 nginyagia
300,000. Muthako ũyũ nĩ mũhĩtũkĩrie BCLB na ndũtĩkĩrĩtio gũthakwo nĩ mũndũ wa thĩ wa mĩaka 18. Christian Industrial Training Center CITC Nairobi. Tuna kothi cia diploma na certificate ta engineering, business, ICT, hospitality, motor vehicle mechanics, electrical engineering, hairdressing and beauty, fashion and design na ingĩ nyingĩ. Mũciari, ndũgathĩnĩke gwa gũtwara mwana waku ũrĩa ũrekire KCSE nĩ amu CITC Nairobi twĩna arutani makinyanĩirie ikĩro, computer labs, hostels cia anake na airĩtu na nĩtwethagira arutwo attachment. Igeranio citũ nĩ cia NEC, NITA, KASNEB na JP International. Tũcerere Nairobi Pumwani, General Waroingi Meru Road, kurigani na ACK St. John. No tuhorere thimu kana WhatsApp 0732896788 kana 0722954039. Intake nĩ ĩrathiĩ na mbere. Christian Industrial Training Center Nairobi. Education that works. To protect our family from germs that cause illness when it's cold, we use Dettol soap. Dettol soap with germ defense gives you protection. When it's cold, germs are transferred in different ways, and Dettol soap's germ defense protects you from up to 100 illness-causing germs. Be Dettol sure. This back to school, visit the supermarket and enjoy discounts and gifts on Dettol products. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie thĩinĩ wa Kameme matũũra-inĩ. President Dagĩtarĩ William Ruto kũria honge cia thirikari irutithanie wĩra irĩ hamwe nĩguo gũtungatĩra mũingĩ wa bũrũri, akiuga gũtirĩ na macindano gatagatĩ ka honge ici na ndegwĩtĩkĩria rũhonge o ruothe gũthararia mĩbango yake. Mũtongoria wa mũng'ethanĩro Raila Odinga gũkũngũĩra mĩaka 79 ya gũciarwo gwake, gũkũ maabitha a borithi makĩhũthĩra rĩera rĩa kũruta maithori kũharagania arũmĩrĩri ake arĩa megũcemanĩtie gũkũ Nairobi gũkũngũĩra mũthenya ũyũ. Na gĩcanjama gũtuthũka kanitha-inĩ wa IPCA Karudas kaunti-inĩ ya Nyeri thutha ikundi igĩrĩ gũkanĩrĩra nginyagia kũhũrana mbara ya mwĩrĩ kumana na ngucanio cia ũtongoria kanitha-inĩ ũcio. Ndĩmuonete mũno reke ngwĩre niĩ nyendaga gũkena twĩna ndagĩtarĩ Ndelikuri andwaraga mbathi gũkũ. Rĩu rĩ tũrathiĩ na mbere na kwarĩrĩria ũhoro wa intermittent fasting na kũrĩa tũrathiĩ na mbere na gũthoma. Ũguo nĩ kuga atĩa nĩ nyamũ iteithĩrĩirie andũ aingĩ mũno na nĩ makoretwo magĩthiĩ thĩinĩ wa thibitarĩ ya Mostelin harĩa mwena wa Chaka, makoragwo harĩa Chaka haha ũguo wa Hagbagadi number 46 ukaumĩra Chaka nĩgetha magathima gũthomithia. Nĩ ateithagĩrĩria andũ maũndũ maingĩ mũno makũnina ũritũ. Ona we ũraigua ta wĩ mũritũ mũno, ona waigua kĩario ũguo ngoro njega mũno, athiaga agagũteithĩrĩria. Na marĩ nginya macini cia gũkũrũra maguta, mena macini nyingĩ cia gũteithĩrĩria mũndũ gũkorwo agĩcokereria, tondũ ikuũ nyingĩ ironekana mĩrimũ mĩingĩ ciraumana na ũrĩa tũrĩte na ũritũ wa mwĩrĩ. Rĩu rĩ tũrathiĩ na mbere na kwarĩrĩria ũhoro wa intermittent. Reke ngoro ngĩgeithia andũ erĩ kana atatũ arĩa marathiĩ na mbere na kũnyitanĩra na ithuĩ thĩinĩ wa Facebook yakwa wa Gĩcua Kariuki na Facebook ya Kameme TV Kenya. Ndiũĩ Professor J ka nĩ agĩtũreheire live ũmũthĩ, ndiũĩ kũrĩa thire. Gakiona mundu gwitwo Kuria Kush niwe watwira ũhoro wa OMAD na nĩo tũracokereria nĩgetha tũkorwo tukirwo OMAD nĩ ndũ nĩ ndagĩtarĩ Kush, mundu gwitwo Kuria Kush, mundu gwitwo Agnes Karaja, mundu gwitwo Esther Casto, mundu gwitwo Paul Tho uko aje tuko Super Sunday, Elijah Kimani wa Kadara nĩ ndĩrakuona, mundu gwitwo Gacero Mwandamizi Kuria Auto Electrician nĩ Gacero Mwandamizi arauga ndiye ndiaga kiundutho na ndesawa. Nĩore turwo nĩ mahĩndĩ, nĩore turwo nĩ mahĩndĩ ũigũ rĩa oka. Gĩtiguo ndagĩtarĩ. Elijah Kimani wa Kadara, I'm from Murang'a County wa
Mindstone. Iyo ni ndio ni ndio hiyo. Karis Papa watching from Karati nani turacokia gatho Frank ni arerorera mundu gitwo Peterson Lastborn na mundu gitwo Shika P niwe ndagitari uri uratwambiriria thaici na nigetha tukorwo tukiingira thiini wa OMAD no ngukora gwendaga guthoma ndagitari ya Shika P agakiuga hi Wageshi I have been doing intermittent fasting last year I lost 10 kilograms. Pigia makofi shi. Aya. Within a period of 4 months, niakoretwo atete kilo 10. Imagine. Niagoire kanitha ucio akiongerera kilo 2. No riu ena new year resolution yararire mburi imwe kwao. Arongerera kilo ici. No new year resolution ni kuga ati no egucokerera ringi na ni egukorwo agithie na mbere na kurora mwiri wake na afya yake tondu ndegukua ni undu wa mirimo akiroragira ni undu wa kuria. I reduced wheat products, nikaongeza avocado, nikaongeza mayai na nyama na so far so good. Niekite wega though mundu na okay ni gukuringana aratekire ihinda rigana ati agika diet iyo tondu no kwi kilo iria mundu agirirwo ni gukinyia tondu ngika intermittent utari no ndungi ureka ri nwe ni kabokorwo we munoru no korwo nduri na mwiri fluffy na mwiri wubli kwoguo mundu ona agikaga intermittent no nginyagia akamenyaga uria areka nigetha famu mwiri tondu kwenda lose your remote tigwo we na mwiri uroinaina wumbly yes kwoguo ni kura fatara style ona agikaga kwoguo ni ku depend wira uria araruta no asaiko no aswim nigetha afamu mwiri tondu tau kuri andu mekaga diet eika intermittent no mundu ucio ona aruta nguo mwiri ucio ni wumbly na mwiri uyu ungika ni ugutura ungikahota ku farm up sure ukahana ugakuririra ukira miaka yaku urauga tugeka intermittent fasting kana tugithie na mbere na kuruta kunyihia uritu you need to be active also so that riria wa lose mwiri waku ndugacagi and then ni ukeheaga limit urameka ihinda rigana atia na twitikire tunywe mai na ndaiga mai ndinaiga njohi kwoguo na twitikiritie kuria anything no nginyagia to limit our intake na alcohol tucoke still twitikire kuria matunda no ti kuria matunda no riu tondu no erwo ndurathimirwo ati ugekira irio no gekira matunda ukarianiria ciothe citiukaga uguo ciena mirire uria ciagirirwo ni kuria not even that irio ici matunda maya waria no urie matunda no urie irio at the same time matunda maya matiguteithio mwiri tondu matunda maya wagirirwo no ambe urie na empty stomach nigetha ma digest ona ihenya mathia ma digestito no ngiria matunda no urie irio at the same time matunda macio matinateithia mwiri na nikio wona andu matura mathia kugura ki indo ta calcium cia gwika atia tondu matunda ni uraria no matiraguteithia tondu ramari uria kwagirire turacokereria thiini wa program na nigetha tukorwo tugithie na mbere na gukorwo tukionio a diet au tugithie na mbere na kuonio horo wa intermittent fasting no ria guguteithia no ndagitari ndakanitie guthie tondu kwini maundu mangi ungigwa maundu mau ndungihota ni aguthi gugwika kindu gitagwo sculpturing yes iyo ndi kuga atia itagwo body contourer ikoragwo ya contour kana go shape mwiri no guteithia mwiri uka lose inchwise na mwiri ndukuregera ugateithia kufam oko ni mundu wina stretch marks they will be less noticeable okay reke tobe turekererie neno nigetha ukorwo gitwira maundu maria mwika thiini wa tondu kwina maundu maingi ndirona kwina 16:8 na wambe utwire atiriri OMAD ni kuga ati tondu ndona mundu wandikite OMAD ni kuga 1 meal in a day kana irio okay ukaria rita rimwe muthenya otoguo tukugaga waria thaa 2 ukaria muthenya uyu ungi at the same time kwoguo ni uraria first meal yaku thaa cigana kiroko ukaria muthenya uyu ungi kwoguo meal iri uraria no imwe thiini wa muthenya meal one just one meal in a day ukaria kiria giothe ukwenda anything that you want but the meal ino ingi ni muthenya ageo ni no hote haya ino 16:8 rauga atia ndagitari ino 16:8 iratwira atiriri haya first meal yaku ri ukumiria thaa 10 nginya thaa 2 no
ndakuhenia first meal yaku ri Yes. kuma thaa 10 kinya thaa 2 nduri kindu raria uikarite oro uguo nothing no utare kuhuta kwi hakiri-ini thaa thita ri niguo kuria the first meal urie uhune kuma thaa thita nginya thaa 10 no korwo you can take anything for all that long nduri hindi utangiria then kuma thaa 2 ri gutire kuria ringi no igua no ni meal imwe no wina mathaa maingi ma kuria nwanyita meal ni imwe wina mathaa maingi ma kuria yes kuma thaa thita nginya thaa 10 urie kindu urie utinde ukiria urie biu hune ucoke o fast ucoke kuma thaa 2 ri ndukuria nginya thaa thita cia rucio ndukuria kindu kutaragiukira utuku kuria koguo ni kuga atiriri uria irio thaa thita kuma kiroko nduri uraria kindu yes nginya thaa thita kuma thaa thita ri hari ukuonera mathaa ma kuria nginya thaa 10 ri make sure ni waria na ndukahitukie thaa 10 ndugakirie thaa 10 ciakinya thaa 10 gutire kuria ringi ndukahitukie thaa 10 wahitukie thaa 10 ndukaria no in between still ri mundu no anyue mai no ni ura insist mai mai ma matunda ndaiga mai no ndaiga mai itunda korwo no uhote ri tho kiria ma ona ungianjuria atiriri handu ha mai matunda ungianjira matunda mathiri kwi matunda mateithagia na ku detox kuruta giko koguo handu ha na nitwagirirwo ni tukurora atiriri ona tugika diet ino ri ndwagirirwo ni gukorwo ukiongerera sukari ni ngwariti uhoro wa cumbi koguo we cut down on sugar tondu nona sukari yo no maguta turongerera no kiria turongerera mwiri sukari kana uki wothe ni sukari ini sugar yes haya tuthie na mbere na nitukorwo gituthomithia riu auga ino ni ya 16:8 na tutigutidirira hau ni joni ugukorwo githomithia andu aria megukorwo magiuka thibitari apart from this now which you are still encouraging people mathie na mbere na gwika mundu uria ona mundu angiremo no kwi mundu ngienda guka tondu tuoka haha he mundu uhuragira kanjira ni no magerera uria uraiga na ni ndirathie wega ugakena you feel good true let us now go back to what you do kiria mukorwo mugika thiini wa thibitari yanyu niki mwikaga niki wikaga okay wona watu cerera thibitari-ini itu ri he ratiri tukoragwo nayo ratiri ino twinayo ri wona woka the first thing ukwamba gukinya ratiri iyo wakinya ratiri iyo ri ratiri ino ni konyonia wina mai maigana mwiri wina maguta maigana mwiri BMI yaku ihana atia wina kilo cigana maguta maku ungirutithania na kilo ciaku ri ni ukumenya maguta maria wina mo mwiri mugimari ni maingi ona gukira kwi mundu kona maguta maingi gukira body mass yake riu ona twamenya uguo ri he health questionnaire kuihuria health questionnaire waihuria ri igukuria kana wina wina murimu wothe to kwina andu a pressure kwina andu a sukari nigetha ukamenya uria ukuhota kumahandu riu wona wathima uguo ri o haria ni tuthimire koguo ndaguthima ni nguhota kumenya urabatara kinaki na kwa ihinda rigana atia so once ndaguthima ri he solution ngukuhaka mwiri right kuria kwina thina mostly for women ri ni moko meraga andu mbai na matairi manda na maguku mugongo wona twakuhaka solution iyo ri tugacoka tugakuoha na bandage ici tugukuoha nacio ri there are special bandages citeithagia gukontua kana gushape mwiri in that within the first session ri ni ukuhota gwikira nguo tangirekeria within the first session ni ukuhota ku lose 16 to 14 ni ukuhota ku lose from 8 to 14 inches the first session 8 to 14 inches 8 to 14 inches within the first session ni ukuigua wahutha na ni ukuhota kufunga ni ukuhota gwikira gakuo tangirekirire no ko ni mundurume ni kuhota kuhinga shati atangirahingire just within the first session no ino no na wate inches not weight wise hena utofauti inches wekira nguo ni uku notice no wakinya ratirire kilo ciaku cirio hau riu ona twa detoxify ri twaruta giko kiria wina kio mwiri ri nyamu ino ni teithagia mundu ku lose inches na igateithia mwiri ugatuika more silkier ugakorwo we more rejuvenated na pores ciaku ciahingika ri toxins iria cimwire cigeka atia cikaima koguo thiko ithatu after the treatment ino ni rathi na mbere kuruta wira ri kiria ngukwira ni unywe mai maingi nigetha wiki atia o flash out tondu pores already ni cihingukite then twarikia iyo the first session ri ndona uria tuthimire ndamenya uria maguta maku mahana ri he machine tukoragwo nayo itagwo cavitation
macini ĩno ĩteithagia kũyeyua maguta kũrerũkia kũringũkia kũringũra maguta tondũ mũndũ wĩna maguta ũngĩrora okorwo nĩ atumia mwĩrĩ ũkoragwo hana ta wĩna ũkoragwo hana ikoro rĩa icungwa wĩna tũthundo atĩ ona ũngĩhutia mũndũ ũguo nĩ ũkũigua tarĩ tũmahiga mũndũ ena tuo. Koguo macini ĩyo ĩteithagia kũringũra maguta macio makayeyuka, though it's a bit uncomfortable, though after wana wagerera na macini ndagĩka cigana ũna rĩ maguta macio nĩ maimaga na wathi kĩoro rĩ wonaga ũraruta tu kĩmaguta nĩ ta cholesterol. Are you for real? Ũkona tarĩ maguta ma eria to nuthu watiga hau nĩ kĩndũ ũrona rĩu ona wa break maguta maya rĩ nĩguo njugire mũndũ nĩ agĩrĩirwo nĩ kũba mwĩrĩ. Koguo he macini ĩgũteithia kũba mwĩrĩ nĩgetha ndũkaregere. Ũcio ti mũiganu tondũ you are what you eat. No nginyagia tũikare thĩ twĩrane we wĩ wa cukari, we wĩ wa pressure, we wĩ sawa ndũrĩ na thĩna, tũmenye ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ kũrĩa. Wow. Tondũ rĩu wona wamenya ũrĩa wagĩrĩirwo, the first 2 weeks rĩ no gwĩkĩre diet. Yes. You have to eat because you need energy. Right. No rĩu rĩ nĩ ngũkwĩra atĩrĩrĩ he kĩndũ na kĩno ũtekũrĩa nĩgetha mwĩrĩ wambe ũhũthĩre maguta mwĩrĩ ũkorwo ũgĩcina maguta marĩa me mwĩrĩ marĩa me mwĩrĩ thutha wa kũringũra tondũ ta rĩu ũngĩrĩa ũrĩa ũrĩanagia nĩkĩo tugire intermittent diet rĩ na diet rĩ they are totally different. Tondũ rĩu ĩno nona nĩ ũkwĩrwo nĩ ũkũrĩa gĩkĩ na ndũkũrĩa gĩkĩ which is very good. Rĩu wona warũmĩrĩra ĩno rĩ wakinya goal yaku twakinya goal yaku rĩ nĩ ũkũhota maintain no ndũngĩtũra dietagi na ndũngĩtũra gwakwa forever. So rĩu wamenya ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ gwĩka rĩ nĩ ũkũhota maintain kĩrĩa wa achieve atĩ ona ũrĩ hĩtũkagĩra kũnjĩra atĩ I'm still looking good, you know. No karũgendo kau nĩ kaigana atĩa ndagĩtarĩ? Eke ngwĩre ndĩ thĩna ũmwe tondũ kwĩ mũndũ ũkaga akenda wiki ĩmwe akorwo hana tani. Now we have to be very realistic. Ndwarĩire mũthenya ũmwe na ndwarĩire wiki nĩgetha ũkinye harĩa ũkinyĩte. Mĩrĩ ndĩhanaine. Wona wakinya ratiri ĩno rĩ nĩ kũnyonia maguta marĩa wĩnamo. Koguo yanyonia maguta marĩa wĩnamo rĩ maguta maku no makorwo me maingĩ gũkĩra body weight yaku. Rĩu wona gũkĩra mass yaku na nona maguta nĩ mahũthũ. Koguo wona ndamenya maguta maku ũrĩa maigana wakinya scale ĩno rĩ nĩ kũhota kũnyonia ũkũbatara kĩna na kwa ihinda rĩigana atĩa. Kwĩ mũndũ ũngĩũka athiĩ tu wiki 2 tondũ ndũme mathĩna matahanaine. Tondũ no wone mũndũ mũceke no ena gata kanene no ndarĩ na handũ hangĩ. No gata kanene koru. Koru tondũ ndĩna client ũranjĩrire atĩ araiguire ũru nginya aroka atĩ aroririo nĩ kana atĩrĩrĩ ati shosho unapata mtoto lini? we nĩ mũceke ona thuri kũrĩ mahana ũguo na ndaĩku na ndaĩ harĩa rĩu nona mũndũ rĩu tutocio rĩngĩ no athiĩ wiki 2 tu na aikare sawa. Yes, ũcio no athiĩ wiki 2 na aikare sawa. Kwĩ mũndũ ũgũka na kilo 100 rĩa kĩtho andũ arĩa nene nĩ maluzagi na ihenya gũkĩra andũ arĩa small. Nĩ wanjĩrĩte. Mũndũ nĩ egũka nĩ kwĩ mũndũ ũngĩrora wona egũthiĩ mweri ũmwe kwĩ mũndũ ũgũka aige wone egũthiĩ mĩeri 2 no kera mũndũ ndũkarakare ndwarĩire na mũthenya ũmwe but at least wiki ya mbere nĩ ũgũkotete kilo 5 kana 6 koguo nĩ ũndũ ũreka ũgakũmotivate as in wiki ya mbere okorwo nĩ ndeno ya igũrũ rĩ nĩ kũrĩ andũ menda nyingĩ ndeno ya igũrũ rĩ nĩ koragwo ĩthirĩte biũ. Tũcoke atumia tutigane gwĩkĩra baika tukanyita nda nona yes kada kũhutia ona ndũkinyĩte hau haya tũgekĩra baika kana mĩcibi twĩragwo twĩkĩre tũkerwo atĩ nĩ ranyita nda you be very uncomfortable the whole day for nothing tondũ ya kũnyitĩrĩra ndagĩka icio no rĩrĩa ũrĩ mũruta rĩ ũkamomoka nda yaku ĩkamomoka ĩgathiĩ thĩ no it's real. Wona waruta rĩ kĩgambaga purugucu gĩkamomoka gĩgathiĩ thĩ ndĩnagũteithia. So nĩ kũringana na ũrĩa mũndũ aigana. Gũkũringana na ũrĩa mũndũ aigana na ta okorwo nĩ mũndũ wĩna some terminal illness rĩ no nginya mũthi kahora. No nginyagia tũthi kahora alafu ona hako he client wakwa wĩ handũ ũĩ nĩ ndĩmũthondekete makagĩra. Mũndũ ũranyuaga ndawa agathiĩ within 2 weeks ũgathiĩ thibitarĩ ũkareducerwo ndawa iria ũranyuaga cia diabetic. Tondũ rĩu nona ũhetwo ndawa nyingĩ
na mwĩrĩ waku nĩ wagĩra koguo ndawa ici rĩ cigakorwo nĩ nyingĩ gũkĩra ũrĩa ũrabata mũndũ athiaga akĩreducagĩrwo ta kwĩ ũngĩ warĩ ever on insulin not anymore. Oh my yes God. not anymore. Koguo rĩ nĩ maũndũ tũngĩhota kũ reverse tondũ nĩ ũrĩa tũrĩaga. Koguo tũrwarĩtio nĩ irio. Tũrwarĩtio nĩ kĩrĩa tũrĩaga. Right. Nothing more. Nothing more. Gũcekeha nĩkuo kuga wĩna ũgima wa mwĩrĩ. Kwĩ maguta ti moru na ũmenyagĩrĩre ũrĩa ũraria na nĩ ngũgeragia gũkwĩra kaingĩ. Gũcekeha rĩ kwĩ ũceke mũthaka. No maguta ma mwĩrĩ rĩ maguta ma mwĩrĩ he harĩa magĩrĩirwo nĩ gũkorwo makinyĩte depending na age yaku na height yaku. Age and height. Yes. Koguo mũndũ nĩ agĩrĩire gũkorwo agĩthimĩra. Haya nĩ gathabarĩ rĩrĩa ndoka kwanyu na ndatuĩka successful rĩrĩa ndoka kwa Mr. Lynn nĩ ndiũkaga can do you follow up on your clients? Okay, now the thing is oguo toiga rĩ you are what you eat. Yes. Client yakwa moka we become friends. You become very good friends. Mũndũ ona nĩ acenjia. That I know. Now no option. Rĩu njugaga atĩrĩrĩ you are what you eat. Wakwa no kiragagire tu kũngeithia tondũ once wa achieve kĩrĩa ũrenda rĩ na nĩ wamenya ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ kũrĩa rĩ ũgagĩcoka harĩa ũrarĩ ũgĩka atĩa. No ukire tu kũngeithia na kũnyonia you know I'm still. Iroto ciaku nĩ irĩkũ ndagĩtarĩ? Gĩkeno gĩakwa kana iroto ciakwa nĩ gũtigĩrĩra nyone andũ othe mena ũmenyo wa ũrĩa magĩrĩirwo nĩ kũrĩa tondũ mĩrĩre itũ nĩyo ĩratũrehera thĩna. By the way nĩ ndũthiaga bara ũkona mũndũ ekĩrĩte gakuo fitting kana gĩ-t-shirt ũkona marĩa ma manda ũrĩa maraina na mũndũ ũyũ rĩ ndaramenya nĩkĩ nĩ mũrimũ akuĩte. Gũkorwo wĩna malayers macio rĩ it's no longer a status ũrĩa taiga tene ũrĩa rĩ nĩ mũtongu na nda nene. It's no longer a status ũkoragwo wĩ mũrimũ. Koguo korwo andũ no mamenye matige kwaria ũru kuga atĩ maguta mao matiramatura. Kĩrigĩrĩrio-inĩ as you age tondũ nĩ ũnyinyi ũkoragwo kĩrĩ andũ kĩrigĩrĩrio-inĩ rĩ nĩ magakorwo mena thĩna. Ũkaigua mahĩndĩ keke. Henry Maina following closely from Munyonyo's peke ndio kũu nĩkũ mũndũ gwĩtwo Peter Wagacocho gakiuga Umoja 3 Baraka Estate tuko fiti na tuko ndani kabisa. Mũndũ gwĩtwo Peter Kariuki kũrĩa Kirasha agĩbĩbĩri twĩ sawa ndoka kuona. Elijah Kimani wa Kadara watching from Kadara Murang'a and Carosters twĩ Kameme live nĩkuo ndĩrathoma thaa ici and Carosters gakiona following live from Rosters. Margaret Waweru ndĩramũgeithia inyuothe mũmenye nĩ mwaka mwerũ. Hii ni siku ya salamu tumekuwa waruya hapo sasa. Watching from Nairobi mũndũ gwĩtwo Margaret Waweru. Elijah Kimani mũndũ gwĩtwo Utalii Miondoko Funds Mugithi John Kautari na watch nikiwa Care My Core. Ndirona mathaa matutengeretie biũ kũrĩ ũndũ ũraigua ta watigĩrĩra ndagĩtarĩ ũmere thĩinĩ wa kamera ĩrĩa kĩndũ kĩa mĩrĩre. Kĩndũ hihi ingĩririkania andũ nĩ ndĩmere metĩkĩre kũrĩa matunda itunda rĩrĩothe rĩrĩa rĩ on season mũndũ no arĩe. Twĩtĩkĩre kũrĩa vegetables na mũtiga gũciĩta maboga makĩne ndaigua tawe nĩ ũrameta ũguo. Twĩtĩkĩre kũnyua maĩ, twĩtĩkĩre kũrĩa vegetables na twĩtĩkĩre kũrĩa fruits. Na mũndũ ũngĩenda kũnũmĩrĩra he hĩndĩ ngũkinya ndĩkĩmũhe namba ciakwa nĩgetha ndĩkĩmwĩre ũrĩa mũngĩnyona. Facebook yaku nĩkũ na kũrĩa mũndũ arũmagĩrĩra? Mũndũ ũngĩenda kũnũmĩrĩra rĩ nĩ Facebook it's Mr. Lynn Health and Wellness Clinic. Mr. Lynn Health and Health nĩ tiga kũmeria Mr. Lynn Health and Wellness Clinic. Na mũkoragwo harĩa Chaka. Tũkoragwo harĩa Chaka. Koguo mũndũ ũraima na Nairobi athiĩ Kencom oe bathi number 46 iria cithiaga Kawangware. No ndikoragwo Kawangware tondũ kũrĩ andũ manjĩraga atĩ ũraigire wĩ Kawangware ndikoragwo Kawangware ngoragwo Hurlingham. Koguo bathi ĩrĩa ya Kawangware nĩyo ĩhĩtũkagĩra hau hakwa. Koguo mũndũ akoya bathi number 46 harĩa Kencom akaiga aigĩrwo Chaka. Aigĩrwo Chaka nĩ egũcoka thutha makinya matatũ hena building ĩtagwo Priority na KCB Bank. Agakĩra bara nĩ ekuona gate ya black yandĩkĩtwo na white Chaka Court. Tũkoragwo kũu office number 4. Na namba ciakwa cia thimũ nĩ 0722 874 317. 0722 874
317. No ukumacokerera namba ĩyo na kuri andu maroria atiriri watu muhinguraga ri na ri mundu wa kuraihu ka kwina gwa gukomwo. Okay, tuhinguraga kuma Monday nginya Saturday na ndũngĩũka ũtarĩ na appointment tondũ mũngĩgĩũka inyuothe rita rĩmwe nĩ ũgũkĩrigwo kuoya ũ. Koguo ti first come first served. Tũrutaga wĩra na appointment. Wendaga personalized? Yes. Tũrutaga wĩra na appointment na mũndũ ũngĩenda gũgĩũka no akĩhũre namba ĩyo 0722-874-317. Tũrutaga wĩra kuma Monday nginya Saturday. Sunday nĩguo thikũ yaku ya kũhurũka na gũthiĩ gũcokia ngatho tondũ ũngĩaga kũhurũka no na nĩ ũkũgĩa fatigue na nĩ ũgũgĩkua. Nĩ ũgũkua mbere ya thikũ ciaku cikinyĩte. Koguo mwĩrĩ no nginyagia ũkaheo ihinda wĩke atĩa ũhurũke. Koguo tũrutaga wĩra kuma thaa 2 nginya 11. Kuri ndu watwiraga atiriri ndiki gitumaga andu makorwo no gitwira no ni ngoretwo ngiciria because I ni njui ni uri tutawo heaga andu hindi no urateithiriria andu kwagira. Eke ngwire dawa icio andu kwi mundu gukuhurira agakwira ndirenda dawa iria ndiraiguire ukiheana. Dawa ici citeithagia ku detoxify kana gukurura giko kiria ki mwiri. Dawa ici tuheaga mundu uria tuwe on the program nigetha ndũngĩnyua dawa oro ũguo na angĩkorwo nĩ dawa atĩ nĩ ya ku detox ndũkananyue dawa ũtekũmenya nĩkĩ ũranyua. Koguo no nginyagia twambe tũgũthime tumenye kana nĩ ũbataire kũheo kana ndũbataire kũheo. Koguo tũtigage gũthiĩ tũkongania indo tũkanyua na tũtiramenya nĩkĩ tũranyua. Koguo ũkamenya kĩrĩa dawa ici ndĩciheaga mũndũ ũrĩa thimĩte ũrĩa wĩ on program nigetha ngahota kũmũbuata ngamenyaga ũrĩa arathiĩ. Yes. Ũgwire andũ arĩa hĩnju nĩ mathiaga kĩoro mũno ni undu wa system ya gukorwo nginyagire andu aria hĩnju na thikũ ici nĩ mwaka mwerũ. Waugire atia? Nĩ mwaka mwerũ tuthambie matũ. My point was kuri andu matahotaga guthi kĩoro gakora mundu athiĩte kĩoro thutha wa thikũ ithatũ. Is it healthy? It's not healthy tondu mundu ũyũ ri nĩ agĩrĩirwo nĩ kũrĩa nĩ kũnyua maĩ. Mundu nĩ agĩrĩirwo nĩ kũrĩa na vegetables nigetha cigateithia gwĩka atĩa digestion na arĩe matunda. Koguo no ũkore mundu ndanyua maĩ no nĩ arakwĩra atĩrĩrĩ nĩ irio ndĩrarĩ na mundu akanjĩra nĩ ngĩnyua cai ti maĩ ndaiga maĩ nĩ maĩ na maĩ maya rĩ ona korwo nĩ wĩkĩre gatimũ thĩiniĩ kana wĩkĩre nigetha maĩ matirĩ mũcamo. Koguo ona wekĩra gatimũ kana gacungwa rĩ maĩ maya nĩ mekũgĩa flavor ũkahota kũnyua maĩ. Mahe thimũ rĩrĩa mũico nigetha tũhinge. Haya njuge tukoragwo Hurlingham handu hetagwo Chakakot. Mundu agĩũka no athiĩ Ken Town akinya tauni ya Nairobi athiĩ Kencom oe bathi number 46 aigĩrwo Chaka nĩ hena bengi hau ya KCB akĩre bara nĩ kuona gate ya black yandĩkĩtwo in white Chakakot. We are there in office number 4. Namba ciakwa cia thimũ nĩ 0722-874-317. Njokere rĩngĩ 0722-874-317. Thank you. Thank you so much, Doctor. Tugacokia ngatho ni undu wa kunyitanira na ithuĩ, ngacokia ngatho ni undu wa kucagura Kameme TV muthegi wa ruriri. Nitawa ngicwa Kariuki kuma county ya Nyandarua. Nginyagia Sunday, may the Lord bless you. Ni mwaka wa God rewards and bountiful harvest. Na no togotoga in the mighty name of Jesus Christ. Dr. Neri, thank you. God Karibu bless sana. You. Thank you. Ni ndakena muno ni kuhe kanya kau. Thank you. Karibu. Kameme TV muthegi wa ruriri. Plus Learning Management System, an education management tool that fits in with the country's education system and allows schools and parents to monitor students' progress effectively. From tracking and reporting to providing resources and effective learning tools, teachers and parents alike will be in the loop of each child's progress.
With Mwalimu Plus, schools will not need to invest heavily in infrastructure. That's because the system offers the necessary tools, tablets, and the software at a great cost to enable schools get off successfully. Things are changing, and the Mwalimu Plus learning management system is at the forefront of this change. Krisi ni time ya kusambaza furaha. Hii Christmas, pata deals na offers from Safaricom ili upate furaha ya kupiga stori za mwaka. Sambaza furaha this Christmas na Safaricom. Unachopata kwa kufikia malengo yako sio muhimu kama vile unavyokuwa na kujijenga katika safari ya kutimiza malengo haya. Kupata malengo yako kama skiza tune yako, piga *811 *631#. Oya mzito. Wewe, hebu kam nikuplug. Niko na ile kitu imebamba kila mtu kutoka Maslay Queen wote hadi wazae. Hii kitu ni noma kuruka. Kitu kali itakupeleka dunia ingine. Hii stuff ni kama magic. Ni wewe tu umebaki mse. Hapa utaweza kuexperience EPL yote. Magame haziwezi kupita na pia unaweza pata ma statistics manze. Na bado kuna ma movies, series, soaps, cartoons,